Peter Kenneth mubuge wa tene wa Gataga na muraniri wa gituro kia utoguri wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2013. Kenneth ureri wiyumĩrĩtie na kurirukia mayu make ũteti gwetha gĩturwa kia ugavana. No Kenneth ndari araumũkania nĩ kaunti ĩrĩkũ gatagatĩ ka Nairobi, Murang'a na Naikuru akahona na gĩturwa kĩu kia ugavana. Of course Nairobi nĩyo capital city na ĩna mathĩna maingĩ na ndĩtongoretio ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩũka Nairobi na arute wĩra mwega gũkĩra ũrĩa ũrutĩtwo rĩu. Kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, Peter Kenneth arageria gwetha relevance yake in Kenyan politics. Kuingira kwa Peter Kenneth ni kuroneka gwe selfish. Aroka tu a support Uhuru nĩ ũndũ wa convenience yake. Nigetha oneke kana nigetha votes cia Uhuru she transfer shituike ciake. Kaunti-inĩ ya Murang'a kaĩndĩ-inĩ gaka nditumuno yake ũteti ĩrerĩkana nĩ gatagatĩ ka mũmbunge Jamle Kamau na gavana Mwangi wa Iria. Orĩrĩ kũrĩ na ateti kahĩri ngwatanĩro ya Jubilee arĩa mamũrĩkĩte gĩtĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kũrĩ na kahĩri ka ateti marenda kweheria gavana Kĩnũthia Mbũgua. Ithuĩ tũrauga oke Nairobi atuĩke gavana witũ ajoini Jubilee no kiahuranire gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi. Oke gũkũ Naikuru turamwenda Nairobi, ndĩramũunga mkono gũka Naikuru na nĩ mũndũ tũkwenda makĩria oke aikaranie na ithuĩ gũkũ Naikuru. Korwo no auge nĩ kũrũgama Murang'a ndĩrona ta kũngĩkorwo kwĩna ũndũ mwega. Ona hĩndĩ ĩngĩ hĩngĩcire nĩ gũthiĩ kũrũgama president, no andũ maugaga korwo nĩ gavana angĩingĩra direct bila kupingwa. No kwĩyumĩria gwa Kenneth nĩ gwakĩrĩirie ũrugarĩ wake ũteti mĩaho-inĩ yerĩ ya thirikari mwaho wa President Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago harĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩire nganja kwĩyumĩria gwa Kenneth. Mandago akauga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gwetha ũrĩa ũkuoya mweke wa President Kenyatta thutha wa mwaka wa 2022. Kweli tunaye naibu wa rais William Ruto wakati huu, lakini wajua siasa ni chipuko na mibuko ya siasa. Ni kuwa kuna yale yaliyopo leo, lakini tunapofika pale mbele mambo hugeuka. Kuna wale ambao wanamwambia leo kuwa tutakuunga mkono, lakini wakati ule unapofika utaona wengine wakijitokeza, na kwa hivyo lazima watu waanze kujipanga mapema wakiwa darubini yao imelenga wakati huo. Ndigwĩciria either Peter Kenneth we mwene kana hihi gurupu iki handu irathugunda ati maraharĩria Peter Kenneth agagĩtuĩka atĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩarĩtio. Agĩkorwo nĩ gĩkario nĩ rũciũ no ti ũmũthĩ. Na ikinya rĩrĩ rĩũkĩte orĩrĩ mũnini wa President William Ruto akoretwo akĩrĩkana kũgucĩrĩria na njĩra nene seneta wa Tharaka Nithi Professor Kindiki Kithure. Erĩa yamarerĩkana nĩ makoretwo na mĩcemanio hihi ya gwetha ũnyitanĩri wa kĩũteti. Space ya Peter Kenneth ĩha 2022. Rũciũ rwake rũkoneka rwĩna kĩoneki gũkĩra iro rĩu ũrĩa arahanaga atana cagũra gũcoka mwena wake wa Jubilee. Andũ arĩa mangĩenda gũfrustrate bid ya Ruto nĩ andũ arĩa ona makoretwo mategũsupport Jubilee, na andũ arĩa bado tuge me Jubilee no matirakenio nĩ ciĩko cia deputy president. Ataramu amwe ya kĩũteti makauga Peter Kenneth arĩ na mweke mwega wa gũkahotithia mũtongoria wa kũndi Raila Odinga kũhĩnga Ruto kũingĩra thingira-inĩ wa iregi thutha wa President Kenyatta. No hihi Raila no etĩkĩre kũnyita mbaru Kenneth kũingĩra thingira-inĩ wa iregi no kĩũria gwa kahinda-inĩ gaka. Ngero ĩrĩa akwenda gũkorwo akĩrũga kahinda-inĩ gaka nĩ ya nomination. Na nomination to gũthiĩ harĩa kwarĩrwo nĩ andũ. Nĩ gũkoragwo na nyamũ ĩtagwo lobbying nene mũno kĩama-inĩ. Nigetha ona mũgĩthiĩ inyuothe mũgathiĩ mũrĩ gurupu ĩmwe, nigetha ningĩ kũngĩgatuĩka nĩwe watuĩka nĩ ahotana, andũ arĩa angĩ othe maracindanaga nao mamuunge mkono. Peter Kenneth ona arũgama 2022. First ndiramenya block yake ĩngĩkorwo ĩrĩkũ, tondũ kwaria ũhoro wa ma politics cia Kenya nĩ tribal, na kwĩna atongoria aingĩ mũno me ũgĩkũyũ-inĩ na marorete gĩtĩ kĩu gĩa 2022 as deputies to William Ruto. Peter Kenneth ahũranĩire gĩturwa kĩa president rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2013, na ona gũtuĩka aingĩ arĩa mamũnyitaga mbaru na njĩra nene marĩ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria wa mũingĩ na makĩria Twitter arĩ thutha wa President Kenyatta, mũtongoria wa kũndi Raila Odinga na Musalia Mudavadi. Niĩ ndikarũĩra gĩtĩ kĩa presidency mwaka wa 2017 na nĩ ngũ-support na nyite mbaru kuthurwo kwa president witũ mũgatheti Uhuru
mwaka ũngĩ. Na ona gũtuĩka nĩ itanya rĩa kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee, kahĩri ka ambunge ngwatanĩro ya Jubilee marenda anine kĩama gĩake gĩa KNC kĩnyitane na Jubilee. Ateti othe nĩ makoragwo magĩka maũndũ mao marorete kabere hihi ũrĩa wakorwo ũkĩhuana thikũ icio cia thutha. No eke ta ũrĩa ciama ici ingĩ ciothe 12 irekire awaida bu kĩama gĩake gĩa KNC nĩgetha joini kĩama kĩa Jubilee Party. Paulo na Sila waliomba. No Jubilee na kĩbarũa kĩngĩ kwendana na Kyoto mwaka wa 2022 tu no nginyagia mwaka ũkĩte. Kĩama gĩa PNU kĩama gĩkĩ kĩng'athĩtie kũingĩra Jubilee igoti narĩo rĩgĩteanĩria kũninwo gwa kĩama kĩu. So yule anapata kimbilio ni yule ambaye saa hii ana chama ambaye anataka kukaa na anataka kuja PNU. PNU iliunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwa kura iliyopita na itaendelea kumuunga mkono kwa kura ambao inakuja. Atongoria aingĩ nĩ marona hatirĩ na space yao. Atĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ ta kĩnene. Na ore moka rĩ matirĩ na handũ mangĩingĩrĩra. Koguo nĩ marenda a neutral ground na nĩ eno ya PNU. PNU kanuna kĩama kĩa DP nĩ imwe cia iria ciĩranĩire gũkanyita mbaru President Kenyatta no itikũninwo kũingĩra Jubilee. Kama Kalembe Mbitha anaweza kuvunja chama yake akuje kwa alete kwa Jubilee, kwa nini wewe unataka kuodi chama yako ya PNU huko mashinani? Watu watafagia hiyo kitu. To have an option in politics so that you are able to exercise your rights. It's a constitutional right. I think there is nothing unfair about that. But wale ambao watahusika katika nominations kwa hivyo vyama vingine hawana kulingana na sheria ile iko sahihi, hawataweza kuwa na kimbilio kwa sababu sheria inasema lazima wawe members wa chama kwa miezi kadhaa, actually miezi 6 kabla ya nomination. Gĩtama kĩa mwaka ũkĩte no kĩrarirwo. Ngiribotera Inooro TV rĩtũra kuna Macharia wa Gachuru.